Thabarĩ ya mathĩna na mĩtangĩko mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ wa Grace Wangari, mũikari wa itũra rĩa Korogoco, kaunti-inĩ ya Nairobi, yambĩrĩirie mwaka wa 2018 rĩrĩa amenyekire arĩ na thĩna wa higo. Nĩ kumana na thĩna ũyũ, Wangari acũngĩrĩirio gũtiga wĩra ũrĩa arutaga wa kwendia thoko mwena wa Wangigĩ nĩguo ahote kũmatha ũrigitani. Mathĩna ma Wangari mehĩrĩirie rĩrĩa acenjirio higo mwaka wa 2020 kumana na wagi wa mbeca cia kũgũra ndawa iria thĩtwo ahũthĩre nĩ mũrigitani, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie higo ĩremwo nĩ kũruta wĩra na mũrimũ ũgĩcokereria na marũrũ maingĩ. Nĩ ndahetwo higo nĩ my sister, na rĩrĩa kwĩ mwaka wa 2020 rĩrĩa COVID yehĩrĩirie mũno rĩ, nĩ ndatũmanĩte ndawa India tondũ ciĩ raithi, na rĩrĩa ndatũmanire ndawa India nĩ kwagĩire na lockdown, na kwagĩa na lockdown ndawa cikĩhingĩrĩrio, koguo nĩ ndamicire kũnyua ndawa ta wiki 2 o njetereire iria ciũke, na ndiarĩ na mbia cia kũgũra ndawa ingĩ gũkũ. Higo ĩrĩa ndahetwo nĩ my sister ĩgĩkua. Mũrimũ ũyũ ũtebebetie mĩhang'o yothe ya nyũmba ya Wangari, amu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra na moko make kumana na ruo rwa mwĩrĩ, na thengia noguo mwanake wake wa kĩrathi gĩa form 3 agĩcũngĩrĩrio gũtirania mathomo make nĩguo ahote gũteithĩrĩria mũciari. Tondũ gũtirĩ ũndũ hotaga gwĩka, ndindaga haha ndĩ mũrwaru, ndindaga haha ngĩnyua ndawa cia pressure, na gũtirĩ ũndũ hotaga gwĩka na ndĩna twana nĩgetha hote gũtũrerarera. Wangari ona gũkĩrĩ ũguo nĩonete mũndũ ũngĩmũteithia na higo ĩngĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũcenjio thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, no kumana na ũkĩa mũnene ũrĩa ũmũgũmĩire, kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.5 kĩrĩa kĩrabatarania, Wangari augĩte nĩaremetwo nĩ gũcokanĩrĩria. Rĩu ndagĩtarĩ aranjĩrire njethe mũndũ ũngĩhe higo, na nĩ ndĩronire mwanake wakwa nĩ arerutĩire kũhe, rĩu nĩ mbeca ndĩracaria. Nĩ tũrathire nake thibitarĩ gũthimwo na tũronekana nĩ tũramatch, thakame nĩ iramachire. Nĩ kumana na maya mothe, bamĩrĩ ĩno ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmakuatha na kũmateithĩrĩria nĩguo Wangari ahote gũcenjio higo na mũtũrĩre wake ũhote gũcokereria ta hau kabere. Eroreria kameme wenzangu na andũ a wendi wega harĩa hothe mũrĩ, o mũndũ aringwo nĩ tha, andirikane, andeithĩrĩrie nĩgetha ahote kũheo higo, tondũ gũtirĩ ũndũ hotaga gwĩka. Ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0727 624 576, ona kana account number nĩyo 1780 1790 20773. Rĩtwa nĩ Grace Wangari Njeri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.